Mundu atie witikagia ati wona kinyumba kinene kiandikitwo kiritwo geciria ni kanitha. Ni biacara ya mundu. Kana kauga kuni kwathi kumathira muoyo. Biacara ya mundu. Ndukithie kiganda kia mbao. We utwirage ukoragwo kanitha-ini. Kiganda kia mbao. Kana uthie kuria kwa Deviki kwa chuma. Agire biacara yake. Wetha muoyo kuu. Ati kuretha muoyo. Undu ungiwona. Aca. Undu ungiwona. Mbona ikare menyereire muno. Muno. Kuria uramatha Ngai. Kuria Ngai. Tondu andu mena maundu maingi thiku ici mareka. Na matiramaka. No riu ni undu raumakagia piu. Ni duika ni tungimita ki is like kiundu ya utwika hypnotized. Yani ni ta watuika hypnotized. Oria wonaga tari muteti mumenete. Tari mubunge wa kwanyu iguaga mumuthuire ndathondekaga bara. Ndokaga mathiko. Ndekaga atia no muthenya uria kaumira no igu atumia makimugira ngemi hau. Oaria kaundu makahura rui. Natiko bango mabangitwo. Agirogoria thira okoragwo wiki.